mweri wa 10 my sister mweri ucio wa 10 na wa 11 na December na January na wari twari horo wa mweri mwaka wa 2000 mwaka wa 2000 kuguri wa sister urire mwaka wa 2000 arire 2001 2001 aya mari anini na mari ana riu hindi yorire ri ari na twana tungi tutatu agirire Doreti na twana tutweku twana tuathire na tuo athire na tutatu your sister ugwitwo Naomi Wanjiru Naomi Wanjiru na twana twathire na tuo ri kamwe getagwo atia getagwo Peter Kamau nako kau kangiri getagwo Esther Mwihaki na kau kangi ga gatatu ri getagwo Veronica Wanjiku Veronica Wanjiku riu ri tu ni tuo twari tunini gukira uyu kandi twari tunene ni tuo twari tunini kuri uyu aya mari anene mari mbere na riu kwanyu kihumo ri ni Eldoret hau ndakura hetagwo Lumumba to ni ho njiarirwo no riu ni gwatharirio riu Lumumba ni gwatharirio andu makiingatwo mundu agithie njira yake mundu akigata aciari aku maikaraga ku maikaraga hau hau Lumumba neho ni njiarirwo hau aca ni makuire Wanjiku mundu gwitwo Wanjiku athiete kana atathiete makuire othe Wanjiru atathiete kogo ni atigirire ni kati ni atigirire ni mathira okay sawa no riu koguo atutue angetua gukare no akore kundu kugeni muno tondu ni gwatharirio na itinga no riu ri no igwakwa tondu hindi yo baba itu akua ri no agirire gwakwa aya asante na kuria njikaraga ri haya ni ndanyita koguo gwe hau niho ngwenda kumenya uhoro wigie kana kuria mucie ruangiuka ndagire mundu angikora all right thank you tondu brothers yakwa niwe waikaraga kuo uria mafuatanite uria wamumite thutha okay riu we muiritu ri we niwe witagwo Recho Wambui okay Uri, Recho Wambui mamu wanyu akiuma wari na miaka igana? Ndari na miaka 17. Miaka 17. Koguo wari mundu munene 2001. Ari we koguo no menya no ukorwo ukimenya mamu wanyu. No ndimumenya. No muririkane. Wega. Riu ri tukoguo twana twari twa thutha-ini. Tu ni twaciarite na mubaruya. Twana ri ndaciarite na mubaruya ucio tondu twana ri ni uria mundu agia tuge twana ni uria tukaga no uria tukaga twokire na no twega riu ri koguo tu kiuria giakwa kiuma twari tunini gukirana na kuraihu muno all right aya angikorwo ni murataigua mundu gwitwo Naomi Wanjiru we waikaraga kuria kundu gwitwo Kimumu Eldoret akuhe na hare hetagwo Lumumba na ni wari na muiritu gitagwo Recho Wambui wa mutigire 17 years ugicoka ciara Peter Kamau Esther Mwihaki na Veronica Wanjiku no nyende kwaniria nawe na gikorwo ciana ici ni muranjigua Peter Kamau Esther Mwihaki Veronica Wanjiku inyu muciaretwo ni mutumia gitagwo Naomi Wanjiru muimite Eldoret Kimumu ni mwari na sister gitagwo Recho Wambui inyue ni inyue ndiretha ni inyue turetha twegukwa kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo angikorwo ni muratuigua no nyende mwaranirie na ithui na mundu ugwitwo Kamso karatathi gaitu gucia niko gaka no wega nyambe nguririkanie ati thiini wa cheza sita maundu mekwagira muno ni tondu wa ki agikorwo ni ukuhura *675# *675# na ni free likido urarengwo then ucoke usagure namba ciaku cia munyaka ithathatu kuma hagatagati kemwe na ithathatu coke ucithobocanie we uria ukwenda haria amount no wikire kuma ciringi 20 ginya 1,000 na ageria na ciringi 40 ni urahotanira mweke wa guikio draw-ini ya hwaini ya ciringi 30 no ririkane ati kira waigirira gikuhurwo maita na 5,000 koguo waigirira 20 ni ciringi 1,000 ni ciringi 1,000 igana rimwe haya riu urahura *675#
maundu maku magaikare makiri chonjo nyambe gutume kuria gwa Kamothe Housing Cooperative Society Limited ala mena mugunda mwena uria wa Rumuruti. Kamothe mebangite wega muno marakwenderia mugunda ucio na ciringi nini muno. Just imagine king'otore kinini muno na we ni gukorwo ukigwatira broti yaku kuria gwa Kamothe Housing. Na Kamothe Housing rucini rwa muthu ririkane ni maratwara andu kuria mwena wa Rumuruti. Mugunda uraima ciringi 59 maiko gwira miaka 59 kuma makorwo me thuguri ino ya migunda. Na ndenda uhure thimu tondu thaici ni gutwara maratwara andu ni kuri andu a nduthi kuria mwena wa Ruiru ikundi kia anake maranyitanire marathi gwa Kamothe na riu muthenya wa muthe ni mekuheo title deed cia brot 35 ndenda we fag na maruta go ciringi 50. Just imagine come so 50 shillings per day. Na riu anake cio nduthi muthe ni maraheo brot imwe 35 title deeds. No hure thimu ino 0701 63 25 11 0701 63 25 11 wabiriria rugayado wako gwatira broti na ici cia haria Rumuruti town ino ya Rumuruti ni natwikire headquarters cia Laikipia County hau ni hega. All right, na kio king'otore kiondo gia king'otore handu uria we ureka urangera thiini wa paybill number ino niyo 69 48 48 ndenda wo thimu yaku ingi hamba 69 48 48 account name ukonyandikira ndemo K amount wikira igana rimwe undu ndo iyo ya gukorwo we niwe ugukorwo we mwehotaniri wa 350,000 Kenya shillings muturire waku rume narua emururajira juge thitima icoke kuria wafuraje wa kuria kirere rajira gutire thitima na ni uru muno haya thitima kuria kirere Murang'a icoke narua niguo andu acio makeigua wega. Haya ndakwira wigire thiini wa paybill number 694848 account name ndemo K amount igana rimwe twende kazi. Haya tukirikia na aya andu mambirie kunengerwo ing'otore ciao. Haya riu ri murugwitwo Wambui ndera waniririe na mamu wanyu ucire niki giatumire mamu wanyu agithie akiumerie kana mwacire giathire ku we kigweta ri agwetaga akauga ati ni agathi Uganda riu kwenda tutoi kana ni Uganda athire kana ndathire riu ndenda wiki ogwo warie na your brother na your sisters na mamu wanyu umera be guku kwa jajo no magweta na maritwa nyambirire na uri ukwenda kwambiriria nao nyambirire na mami witu na umi wa Njiru ni ni Recho Wambui muiretu waku uria ndari wa keri ni ndiragubatara we ta mami tondu ni turenda tukuone twi ciana ciaku ithui watigire turiana hamwe na ciana icio niwe Kamau na Esther na Wanjiku no twende muno kumuona na no tukene mundu tungicamania kana tumenye ni ku ikaraga kana ni kuri no tukene muno tungikuona wi mami tu tondu ni tuguciarita tugagutuona riu ni turigagwo na ciana citu tungiciira atia tondu no hakinya handu mwana akuria ndatuirwo mamu no ndigwo kumwira wiku koguo no nyende muno tucamanie na tuondane na tumenyane hamwe na ciana citu iria tuhetwo kuma rira watutigire. Asante. Thank you. Sister Wanjiru. Ndukiarie na Wanjiru wanyu. Wanjiru itu Monica Wanjiru itaga Monica Wanjiru kana Naomi no nyende gukuona no nyende uke watigire ciana ciaku cire nini na thaa ici ciatuikire andu agima no nyende uke na nigetha one ciana ciaku ni tondu ni manjuragia mami witu athire ku ngarigo ni uria ingimera ngamera athire oguo tutimenya kuri athire atwirire athire na mundu ari mubuguthu na riria mwathire njiragwo athire mwena Uganda riu tutimenya kana uri Uganda kana uri muhaka-ini no nyende uke na nigetha ngoro citu ciganire na nigetha ciana ciaku cikene na cicokwo ni thayu
Monica wa Njiro kana Naomi na mwaciranĩirwo na Njeri na Wanjikũ na Gathoni na Mũrugi no nyende gũkuona na brother ciaku Thia kana Njoroge no nyende gũkuona na no ngene mũno ingĩkuona. Asante. Nĩ tondũ baba witũ nginya rĩrĩa akuire njaũ nĩguo wathire tũtirĩ twacoka gũkuona rĩngĩ. Asante. Coka mũciĩ Njiro wa Njiro na ndũkanoke ũngĩkenda gũka ndũkanoke kũu twarĩ mwĩre atĩrĩrĩ reke nĩngũkuonia ehorera oro ũguo rĩu rĩngĩ Wanjirũ no ũkorwo rĩngĩ no ũkorwo ũgĩte mbaũ rĩngĩ ũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ njĩra hũthũ rĩu nĩ njũĩ nginya ciana ciake ciĩ thĩinĩ wa mũtandao mũnyandĩkĩrai kũhĩtũkĩra Maniaro Original fan page nĩtũgũbangana na inyuĩ ũrĩa mũgũcoka muonane na andũ aya. Mũirĩtu waku nĩanahire nĩ wahikire nĩkuhĩrĩria microphone nĩ wahikire? Nĩ ndahikire. Nĩ wĩna twana ta tũigana? Nĩ ndahikĩte mũciĩ wa mbere tũkĩaga kũiguithania na mũthuri. Ndũkamake. Nĩ ndacokire ngĩhika rĩngĩ kũu ndahikire ngĩhika na mwana wa kahĩĩ. Okay. Ngĩcoka ngĩheo angĩ atatũ. Okay. Tondũ nĩ twega rĩu rĩ mamu wanyu rĩ nĩ agũcoka ona ciana cianyu ndũkamake ona maithori macio raita maruo ũrĩa rita magĩkeno wĩyũmie oro ũguo wega Ngai amũmenyerere rĩu no mahoya hau nĩ hega. Aya rĩu mũthiĩ mũngeithanie kũrĩa gũgwĩtwo atĩa? Niĩ njikaraga Rikia Njoro mwena wa Rikia. Ũngeithanĩria Rikia nawe ũngeithanĩrie kũrĩa Eldoret nĩguo? Aca niĩ njikaraga Naikuru. Naikuru handũ hetagwo Njogoo. Aya ũngeithanĩrie Njogoo tiguo? Aya niĩ njikaraga kwa Nũngari. Nĩkũgeithia mami witũ mamu wa mũthuri hamwe na mũthuri wakwa me kũu Rikia. Thank you. Na arata othe nĩ mageithĩka. na sister ya mũthuri egũkũ Sabesi mwena wa Kikuyu. Hau nĩ hega. Rĩu rĩ ici ingĩ tũkageithania geithio mwe tu. Nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa Njogoo. Bas rĩu no etagwo John Gĩcerũ. John Gĩcerũ. John Gĩcerũ nĩ wageithio nĩ your wife egũkũ nawe John Gĩcerũ ũgeithia andũ acio angĩ koguo hĩndĩ ĩyo gĩgũtũka kũmageithia othe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu ndĩrenda thece acio angĩ githĩ ndonire hau hena raini nene. Haya rĩu tathi muone rĩu ndĩrĩmwĩtĩra your sister hau nĩ hega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Ngai nĩguo na Ngai nĩagũtema njĩra. Haya ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Wambui mena tata wao na Rachel Wambui ũkeyũmĩrĩria oro ũguo na waigua nĩ kwarehe thĩna ndũkanyue ndawa ta mũirĩtu ũngĩ ndĩronire mũtumia ũngĩ ndĩronire anyua ndawa akĩoywo na video akĩnyua ndawa nĩ tondũ wa kĩhiko gĩa mũndũ wa kũrakaria wendo waku nĩ kwĩyũraga na koguo nako nĩ tũrĩ ũkanjanjo hatirĩ thĩna ndũkamake. We wĩ wa bata mũno koguo ndingĩenda we ũtuĩke wa kwĩgera ngero kana kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa mũndũ apana. Ta rĩu nĩwona ũcio mũndũ gwĩtwo Rachel Wambui rĩu kũrĩa kwarehe thĩna akiumagara akĩhika njoke ningĩ kamũthoni gathiĩ naku nĩ gegũcoka. Nyambe ngũririkanie atĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩng'otore gĩaku nyambe mũndũ ũgwĩtwo Joseph Jenga wa Mai. Joseph Jenga wa Mai ucio niwe wahingũra kĩondo rĩu thĩinĩ wa gĩkabũ gĩake ena 150,000 Kenya shillings. Mũndũ Jenga wĩna kĩng'otore gĩaku 150 na nĩ ũrethanwo nawe nĩguo mũbangane tondũ ciothe 350 citingĩiganĩra thimũ-inĩ yaku koguo nĩ mũgũbangana oya thimũ na rĩu we ũtahũrĩirwo thimũ ndĩrenda kwamba gũbanga paybill number ya thimũ yaku wĩkĩre 694848 694848 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe. All right. Kamote Housing Cooperative Society Limited mena broti kũrĩa mwena wa Rumuruti nĩcio headquarters cia Laikipia County 50 by 100 ndio na ciringi ngiri ĩngĩ 59,000 only na ici nĩ ũrarĩha oro mdogo just imagine na kwa gũkũ no wake nyũmba cia gũkomborithia ndĩrenda ũhũre thimũ ciao oro rĩu waranĩrie na Kamote Housing oro rĩu ũmere watũmwo nĩ Maniare na angĩkorwo nĩ wĩharĩirie no waranĩrie nao mũtwarane nao rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũthiĩ wone broti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo
Rumuruti. Haya, mundu gwitwo muhesta njitira mundu gwitwo Kamso. All right. Haya. Na namba cia Kamuthe housing ni 07 mundu gwitwo namba cia Kamuthe housing ukuhura namba eno niyo 0701 63 25 11 0701 63 25 11 hau akirehega Catherine wajugona urajira ugwaro yotiunda asante sana thegio muno shirwa kubwa seeds waithiri mamu wanyu witagwo bini gitau kana mama kirago ekuria maihi ayo ni guthomete na no wega ni akigeithio ria keri. Okay, ate Kamso gwatuika tena riu niki wi sawa? Okay, riu ugigikara na gathimo gakota kiurio ni mundu na ngere gathimo gaka ndona Kamso ni arehe mitambo ingi na ngugaga uhoro wigie tariu he muiritu uma haha mutumia wi haha na he bica turonire muthoni cia muiritu wiho a very sad story wiho wanyuire dawa na rugano ru ndingienda gutua cira mena o yeri na akinyua dawa ni tondu ciria ni ari na matokoya na kihiko na muthuri wake kimwoya video rugano we rwina magigi no ngoiga atiriri kuratuika ati atukanitie anga ya nyenje anga na ya thigiriri ciari dawa nyingi muno na akinyua na tuikaga ati anga ni anageria kwiyuraga maita maigana ona no riu ni igwicie kimucinda hinya njugaga ungirakara ndukambe kwa ikinya wina marakara mundu ndakamba ugathie amba wambe wehere ni ugucoka ucoke riu he mutumia uma haha nake gucia he kihiko maita maigana gucia hikite kindu maita meri kana matatu na akirioho na muturire wathie na mbere ni ndigira wirage ni tondu wa mundu ni ukuona hiki urari munene muno wa mundu gwitwo moroire wito akothe the 7th tondu riu ucio niguo muhikania ni weretwo ki Omosh Omosh the 7th ahikite rita rimwe meri matatu mugwanja na agaikara rio mundu mukenu okay ni ndu ndenda kugania atiri ndukaneyurage ni tondu wa mundu kana untuike ati we wakua ni tondu wa mundu kiania bwe githaka hura weru umagara he kundu kungi wetereirwo kunene muno no na rahikirio ni European na uhiki ucio urari munene muno na ni mundu uri ona ciana ithano undu ucio enda kuturuta atia we uri gukuruta we ni we uwi ni ndukanjuri enda gukuruta atia we undu uri ingienda kuga muno moyo waku wi vata muno koguo there is always riu tika second chance ginya kwina third donne ginya kwina 7th chance muturire ni waku we uri ukwenda guikara naguo koguo we ni ndikwenda utuikia ati tuka mathiko ati ni tondu wa urimu wa kunyua dawa ona in fact ona ungithio kwamba kuigwa muhohio tondu ginya saitani ndekukuhaririria haria ugucinirwo kana okorwo ningi ni kwa ngai ningi ndarakwenda wata guikara mundu wina kiagago muno even after life muturire ni waku na muturire wi cama muno tuthie mwena uria ungi kuri aithe witu murega au ni daria wega kana ni dafacia ni wega mundu eite ni tondu wa mundu kana nyue dawa all right no nduria ngwendaga kuga chalo ni ati thiini wa cheza sita urahura star 675 hash wahura star 675 hash na basi ya kucia munyaka ithathatu gaciikira haya wigirire haria ha amount gatagati ga 20 ginya ciringi 1,000 na riu kira waigira kirahura maita 5,000 all right hau ni hega tuthie na mbere na andu aya riu ri we witagwo mwana wa ithe witu Lucy Duta kumako Gatundu South handu hetagwo Gacika Gacika all right nake ungi nake mwinake Titagwo Hana Njeri kuma Gacika no mwene uhoro ni mwene uhoro ni mwene uhoro
Riu we hana Njeri. Lucy Thutha. Riu niki kiuru. Ni mwanake wakwa urite. Norire gwi 21st March last month. Na twari tu meet nake Kiambu. Na ndokire. Etagwo Jeff Muturi. No ni imite mucii ni haicire ngari ya kuma mucii agithiro iro. Muturi ri no miaka igana? 21 years. 21 years. Ni arathomaga? Arakore ni ekire form 4 2021. Ni mundu rareketie ni mundu urethagira muturire. All right. Ekaga atia? Thaici arenda kuingira college, ndarakoretwo ingira. Riu koguo murari mibango-ini. Turari mibango. Mukira na mucemanie, mwari mucemanie ku? Kiambu. Riu gugicoka ugithia atia? Ngimutumira fare na ndokire. Arega guka ri. Nie nina muthenya ucio no wamuhurire thimu? Ndamuhurire na thimu ya mamu no ndari na thimu. Ngimwira atiriri ndagutumira fare. Ni ndagutumira fare. Watumite thimu-ini yake kana ya mundu ungi? Ndatumite thimu-ini ya mundu wa M-Pesa. All right. Koguo nake neo mbia. Na kingira ngari ya guthina Ruiru. Akinya Ruiru ri niguo atokire na Kiambu. No arega guka ri nie ndageragia kuhurira mai mamu thimu. No agioka muciri oimite Utawara he my son wikaraga Utawara. Riu ngiciria thire Utawara arega guthi mucii. Muthenya wa mbere wa thira ri ngikara thiku ya keri ya gatatu niguo ndambirie kwira andu family members Jeff ndaramenyekana hari ari. No harakati ni icio ri he mwanake woigirie ati ni mamitire mweri 24 na Jeff Ruiru kundu gwi kiganda gia guthondeka njuiri kia Angels mweri 24. No kuma hindi iyo ri ndahurire thimu ndaritie nani na ndimuonete riu ndiui hari ari nikio ndiramwetha. All right. Aya mundu gwitwo Jeff Muturi ni mwanake wa 21 years mamu wanyu guku riu ri oy mwenake nu ni my sister. Ni your sister. Etagwo hana Njeri. Mwanake ri no igwa ndaroneka. Na yatinde to njega no Ngai ni akui haria mwanake akiri. Nyina wa Jeff ndenda woe kanya gaka waririe Jeff waku umwire guku wa janjo. Nditikuo? Jeff Muturi mwana wakwa ni mamu wanyu Lucy Thutha ndirakwariria ndi guku kwa janjo. Ngakwira haria hothe ungikorwo witikire kuhurira thimu kana gucoka na mucii tondu ndiri na thayo itekukuona na itekumenya hari uri. All right. Bisa ni mukuneanite? All right. Bisa ya mundu gwitwo Jeff Muturi no nyende iharuruke oro riu thiini wa screen ya Kameme TV na nyina wa Jeff guku na Jeff agikorwo ni uratuigua tiga gwikira mamu wanyu kiagago hamwe na family yanyu tondu gutiri maundu kaingi maundu maingi ni marugamite. Jeff ni ucio thiini wa screen ya Kameme TV agikorwo ni uratuigua mamu wanyu guku tia kuhe andu aya wasiwasi tia kuhe andu akiagago. Jeff coka na mucii. Riu nyina wa Jeff kiruka tugwika twambiriria thavari na njui Jeff ni aratuigua na no tukuonana na Jeff tukumuona na tutikurihio na nduru na ndugetikire kuhurirwo ni mundu thimu mwire ati Ngai maniari aigate anga mutwikirire anga no we do it free of charge, giving back to the society. Ngai akurathime na amwike wega. Riu koguo twamwenda ni njui ni mugutiga contact cianyu. Sawa muthie mungeithanirie. Guku niguo Kameme kayu ka muingi na tuthiete oro wega mwanake ugwitwo Jeff Muturi agikorwo ni uratuigua ndingienda karugano gakakaraihe no nyende oro riu gwitene ucoke na mucii andu ni maranagiria angikorwo he kaundu raigua gata gutwarithia wega andu ni maranagiria. All right. Na thiini wa Kamothe Housing Cooperative Society Limited aria mena broti mwana wa kuria Rumuruti nicio headquarters
cia Laikipia County 50 by 100 marakwenderia na 59000 magikungwira miaka 59. Riu nduria we ugwika ni kwanirio na Kamothe Housing kwitukira 0701 632511 0701 632511. All right. Tera kwamba gugutuma oro riu thiini wa kiondo kia ingotore. Paybill number neo 694848 694848. Account name nyandikira Demo K. Paybill number neo 694848. Modo wa keri nyamba ndimuhurire thimu kamwiria musone ukundehera andu acio angi. Taba twari na mundu ugwitwo Kennedy tuigwe kana ingotore ciake ni nyingiru na ndona riu kamso kena mitambo ngi mingi muno. Jetereire we mundu ugwitwo Jeff to oyage thimu no Kennedy Mungai Kennedy yes, this is Manyari. We mwega mwega pio uhoro waku mutire na urwe we mwena uriku mwena wa girigiri ni uyu ni Manyari urakwariria aya Manyari andu gwikirite igana riaku andu gwikirite paybill iriku paybill nyuma ya 48 niona ni gwikirite maita maingi we ni gwikirite maita makwi matano atandatu riu ri mbeca kwendaga cia gwika atia tahe idea yaku yuma iriku reke njuge mbeca ngetha gwita ingicinda ingenda kuiga handu ha kwendagiria ngasi handu hena mitungi ya ngasi ni uri wendia ngasi aca ndirĩndendia nduta wĩra wa kĩnyũthinie rĩu ngwenda njĩka wĩra kangi ũguo kagũkorwo mawĩra maita merĩ. Okay, sawa sawa. Rĩu karene na budget ya mbia cigana? Ndĩmĩhagĩra kĩndũ kuma 250 nginya 300 ũguo kwambata na igũrũ. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra congratulations. Atĩ ndũĩ? Congratulations. Tondũ rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku tũkĩaria nawe ĩrahutio 150. Ĩcoke rĩu ningĩ ũrutarute kana okorwo nĩ ũkũheana raini ĩngĩ kana handũ hangĩ wĩkĩrĩrwo rĩu 200. Ũkorwo wĩna 100 maigana? 3 ũguo. 350. Congratulations. Guy, thank you. Guy, nĩ wega ma. Rĩu nĩ ndĩrĩkwarĩria menya kana nĩ wareire mbeca icio kana nĩ ngasi waigire. Sawa? Guy, no nginya wĩra wa ngasi ma. Aya, thank you. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kennedy. Aya. Mwana wa ithe witũ we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Timuru. All right. We ndigenda gũbanga paybill number nĩ 694840. Ũrĩa ndakũrire ngĩtwo. No hena ndĩretha tondũ gũkorwo ndakorire ngĩtwo Veronica Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Koguo nyendaga kũmenya Gĩcũkĩ nũ tondũ ũrĩa mami akuire ũrĩa nderetaga mami akuire. No ndetĩkagĩra njĩtwo Wanjiru wa Gĩcũkĩ koguo ũndũ ũcio nĩ ũndigithagia tondũ ona ndituĩtwo kwa mami na nĩ mũkũrũ. Arĩa metho wakwa hena ũrĩa tuĩtwo kwa mami hena ũrĩa tuĩtwo kwa baba. No ndoria aunti yakwa rĩ akĩnjĩra gwitũ nĩ banana kwa Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Akĩnjĩra nĩ akũndwara no anjĩraga thiĩ Moro nĩgetha ndware no ngona process ya gũthiĩ Moro nĩ nene. Bete soke we unjira umete banana Jumete banana ni yakwa. Umete mwiki no riu uraigua ati ni ta banana. Aya no ritwa rĩaku riu ndetaga wa Veronica Wanjiru wa Nyambura wa Kinuthia. No tata witũ amenyerete kũnjĩta Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Thimũ nĩ yawe ĩragamba. Okay. Koguo nyendaga kũmenya kwa no ritwa rĩaku hasa nĩ Veronica Wanjiru. Tata wanyu agakwĩra gwitũ nĩ banana kwa Wanjiru wa Gĩcũkĩ. Tata ũyũ wanyu rĩ nĩ wa mwena wa mamu wanyu wĩ Karabi? Okay. Mamu wanyu athire kũ? Mami tũ nĩ apacire rĩ? 1998. 1998. Mamu wanyu etagwo
Lucy Nyambura Kinuthia. Lucy wa Nyambura. Lucy Nyambura Kinuthia. Nĩ mwarĩ na brother kana sister? Kana waciarĩtwo rĩo? Mbere yakwa rĩ, hena my brother etagwo Peter Kinuthia, ũcio ũratuĩtwo kwa mami. Hena Simon Ing'ethe, ũcio ũratuĩtwo kwa mami. Koguo acio nĩ ndakorire tũgĩtanĩrio nao. Na niĩ rĩu no niĩ ndirĩ handũ ndituĩtwo gwitũ. Alright, nĩ ndanyita. Rĩu rĩ, koguo na njĩra nguhĩ wetha kũrĩa baba wanyu oimĩte. Ndikuga nĩ kwa baba. Ndikuga nĩ kwa baba. Tondũ roots ndirenda kũmenya roots kĩ atĩrĩrĩ. Mami nĩ athuire mũno ngĩtwo Wanjirũ wa Gĩcũkĩ. Koguo rĩ, hena sister ciakwa iria ciĩ thutha. Hena Mercy Waithĩra, ũcio atuĩtwo kũrĩa ndakorire ngiuga kwa baba. Ũrĩa twakorire gĩtwo baba. No rĩu narĩo rĩtwa rĩrĩ cucu tata ũyũ wanyu agĩkwĩra rĩ, ũyũ nĩ kuuga atĩ kwanyu nĩ anjĩrire ingĩenda ndware gwitũ rĩ nĩ banana, tondũ ndamũrire atĩ how come acio nĩ ndakorire ngĩtata we ũgakora werĩ na mami ndoretwo andũ ndirĩ wa kũu. No mami nĩ athuire mũno ngĩtwo Wanjirũ, ũrĩa ndakorire ngĩta mami nĩ athuire mũno ngĩtwo Wanjirũ wa Gĩcũkĩ. Koguo nĩ akĩanagia tata mũno maũndũ mau gwĩtana ũguo. No rĩrĩa mami akuire nĩ ndendire kũmenya ũhoro ũcio. Mamu wanyu endaga we agwĩtaga atĩa? Anjĩtaga wa Veronica Wanjirũ Nyambura. No rĩu Gacũkĩ? Wanjirũ wa Gacũkĩ, ũguo nĩguo njĩtagwo, ũguo nĩguo tata njĩtaga. So ũkenda kũmenya Gacũkĩ ĩno rĩ, kana nĩ kuo gwitũ kana nĩ mami itũ nĩ ũyũ ndakorire, kana no tondũ nona ndituĩtwo gũkũ. No ndituĩtwo gũkũ. Sister ciakwa iria cithuha nĩcio cituĩtwo kwa mami, na kũrĩa ndakorire ingĩta ũrĩa twĩtaga. Rĩu ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana ũyũ nĩwe mamu wanyu rĩrĩ? Kana kũrĩa nĩ kuo gwitũ. Na rĩu tata wanyu rĩ, akwĩraga agagũtwara banana wathiĩ Moro? No nginya thiĩ Moro, ambĩte akĩnjĩra hena indo arenda ndĩmũgũrĩre nĩguo andware. No ndaria na guka Irũngũ rĩ, guka akĩnjĩra process ĩyo we ndoĩ, no tata rĩ ndigane na ũhoro ũcio. Rĩu nĩwona tata ndamwĩra anjĩrire nyambe thiĩ Moro nĩgetha oke andware. Ngĩmũria anjĩrĩra nĩkũ, akĩnjĩra nĩ banana, no ana angĩndwara rĩ tũtingĩthiĩ nake kũu, no anyonereirie. We nĩ ndakĩnyita no agĩkuonereirie. Koguo kũrĩa banana kwa Wanjirũ wa Gacũkĩ. Andũ a kũrĩa banana no nyende kwaranĩria na inyuĩ haha, he mũndũ wĩ haha twambe tũmenye Wanjirũ wa Gacũkĩ. Kwa Wanjirũ wa Gacũkĩ nĩ kũ? Andũ a banana nĩ banana nĩ nene mũno. Ndiũĩ tondũ tata njĩrire ingĩthiĩ Moro no tũhambire ngari cia Ndumberi nĩgetha ndware banana, so ndiũĩ nĩ kũ. Ndumberi Nĩnjĩ no tũhambire ngari cia Ndumberi nĩgetha ndware banana, so ndiũĩ kũu nĩ kũ. Na gwĩtaga Wanjirũ wa Gacũkĩ? Ndĩ Wanjirũ wa Gĩcũkĩ kana Gacũkĩ. Rĩu nĩ Gacũkĩ kana nĩ Gĩcũkĩ? Ingĩmũria njĩra nĩ Wanjirũ wa Gĩcũkĩ. Okay, tũkĩnyita Gĩcũkĩ. Andũ a banana mũrĩega, ndamũgeithia mũno kuma kũrĩa raini tũikũrũkĩte ũguo nginya Rwaka. Ndamũgeithia mũno aikari a banana, arĩa maciarĩirwo kuo na arĩa mataciarĩirwo kuo, ndamũgeithia. No nĩ tũretha mũndũ ũgwĩtwo, family ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Gĩcũkĩ kana wa Gacũkĩ. No nyende mũnjĩre andũ aya nĩa. He mũirĩtu wĩ haha atĩ etagwo Wanjirũ wa Gĩcũkĩ. Na mamu wao nĩ ahurũkire. Baba wanyu nake nĩ wamuonete? Nĩ mwarĩ nake mũndũ nĩ onekaga? Njiguaga arĩ kuo no kũ. Na wagũciarire? Aca. Si ũrĩa wanjĩra. Kaĩ na maũndũ maingĩ atĩa. Rĩu ũyũ baba wanyu etagwo atĩa? Ũyũ ndakorire etagwo Ndung'u. Ndung'u nĩwe waciarĩte aya angĩ? Ndung'u nĩ aciarĩte aya. No we tiwe ndagũciarĩte? Aca. Aya, mũirĩtu haha no nyende tũmũteithie tũmenye atĩrĩrĩ oimĩte kũ, tondũ rĩu ndĩramenya kana ũcio nĩwe warĩ mamu wao real kana kũrathiĩ atĩa. No tũngĩona mbarĩ ya Wanjirũ wa Gĩcũkĩ kũrĩa banana no tũmenye nĩ atĩa. Tata wanyu etagwo atĩa? Ũcio kwĩra ũthiĩ Moro? Margaret Njoki kuma kũrĩa Moro, no nyende wanĩrie na ithuĩ tũmenye mũirĩtu ũyũ kũu kwao nĩ nakũ. Rĩu rĩ ndũkĩreke ngũhe kanya nĩ tiguo? Ngũhe kanya wanĩrie na mbarĩ ĩyo nĩ tiguo? Tondũ we ndona nĩwe ũngĩhota gũtindĩka ndeto ĩno wega, rĩu ngũhe kanya nĩu naniĩ tũrute wĩra ũcio nawe. Na mũndũ ũranjĩra Mwaũra Kenton ũranjũria kũrathiĩte ngũririkanie paybill number
mweno kwiyumia mundu ayumagia paybill number turahuthira nawe muthikiririe na haria uratuirorera ndenda woe 69 48 48 turagutangatha andu angi nao mehotanĩire mbeca 69 48 48 account name nyandikira ndemwa K amount kiraigana rimwe maundu maku magũgĩikara makĩrĩ chonjo 69 48 48 account name ndemwa K maundu maku maikara makĩrĩ sawa. Alright, aya Kamothe housing kunengera namba cio cia thimu wamnirie nao oro riu tondu nimaratwara andu guthii kuona broti cio cia 59000 kuria Rumuruti 0701 63 25 11 0701 63 25 11 Wanjiru taria na andu anyu riu werirwo Wanjiru agacukiriru agikorwo weu hau niho itoi niho nyenda kumenya kuo nyenda kumenya roots de uko kana de kana nego baba kana niko mami kana niko juice jiere mukoro aimagarire miaka iriku mami akuire 1998 uria rujita ndetaga mami na nikiko takoragwo wicua ndiwe mamu wanyu ndiuga tishua ti mami but nyendaga kumenya nie ndi tondu nona ndituitwo kuona mami ndagiria gukinyira undu cio ni aregaga muno koguo ni nyendaga kumenya huwe mai koguo Wanjiru agacukire ndeu aya ariria andu acio merebe witagwo Wanjiru wagacuki na niwe ni uretha family ino ya mutumia witagwo Wanjiru waki wagacuki tamarerie either gacuki kana gicuki tamarerie merebe guku muriaga andu a banana amaritwa makwa njitagwo Wanjiru wagacuki ndiretha kwa Wanjiru wagacuki kana mundu wi bari ya Wanjiru wagacuki ndiguko gwa Kameme ndirenda kumamenya nigetha muke twaranirie menye nie ndiu no kihumo giakwa nyumite haria nyumite kwa Nyambura kwa Ruse Nyambura wa muthoni wake Nuthia koguo angikorwo he mundu wi kuu kwari ku kwao kana mami tuku ucio njita mami kuu ka kwari kwao kana niku ningwenda kumenya koguo akorwo meho muke twaranirie aya riu family yo ya mundu ugwitwo Wanjiru nani tumenye mundu ni kana wanyu na tondu ni wanyu ri ni wanyu atia netiguo ni wikaraga ku ni njikaraga Kasarani wikaraga floor ya kaigana Kasarani floor the second floor we second floor we no we moiku asa riu ri kwena ndaimono kuu iracera ya guikania iguru ya guikania nyumba-ini nigukaga kiwave tau nigukaga kiwave ya andu kuhira nyumba nigukaga kiwave kia accident nigukaga kiwave kia andu kuragwo na tuhiu nona riu ngwiciria kiria kidaimono kiria riu kiria yo ni gia guikania nyumba iguru koguo mwacongoirana na mundu congoirana wi kuria ground floor twi hamwe andu a Kasarani na uthie wire andu aria angi uguo memenyerere mugicongoirana mugacongoiranira wiki keep it distance we ground floor aya sawa wira ni twawanjia na ni njui no tukuona maundu mega na murathimo ni Ngai thank you so much aya aikari a Kasarani ni mwageithio ni Wanjiru wanyu na ndeto yo mumenyite wega we kagate nyendagia matunda we huka na ndamurehera nyendagiria afya center thegio muno riu no ni nyona riu no muroragira kanju tigana kanju ni twithuguagira muthoni ndoe guthugua ni gwika atia ni gukoragwo riri guthugua ni gucathe mundu gwitwo muthoni he mundu ukoragwo riu agitwo githugu na githungu ni watch tower haria mundu aikaraga haria iguru arorage uria kana thu ni iroka kana kwina thu ciroka nwanyita riu huka ni makoragwo na mundu umwe tariu hiria ndakoragwo ndihuka haha Girogoni haha muharuruko-ini haria coast bus ni twakoragwo na githugu ni twamurihaga riu agathia akarora riria aroria kanjwe giukwao kakahua ihuni riu yakoro ni ukwenda guikara hau ungethi unyitwo ni ugukenyitwo ni thina waku no Ngai ni andandeithia ni ndianyimire nyithitwo ona muthenya ona umwe mundu wanyitirwo ni mundu arutagira wira wetagwo gathukia
na nitwathire tukimuhakanirira na ciringi magana matano ucio yari mifuto iri yahirio roguo inyuĩ na mũtikĩahũragwo faini nini mũno ti faini ni guthii gwika ati koguo uthii ungaithĩrie huka ciothe na Ngai akũrathime amen na ho gaikoragwo ciĩroho njuthu tiguo na mũrathimwo mũno twĩraho njuthu tũtigwagwo God bless you koguo nĩ watũrehera matunda aya he itunda ndaigua rĩgĩtwo pomegranate ĩtagwo atĩa pomegranate rĩho rĩ tũbegũ tũingĩ tũnini ũguo nĩrĩo rĩtagwo ũguo nĩ mũndũ ũranyandĩkĩra akanjũria atĩ kana nĩ mũkoragwo namo we butha nĩ ndaigua nĩ matunda ma mũthemba ũrĩkũ macio ũroria aya no health wise nĩ rĩkoragwo nĩ itunda rĩega ndĩrenda kuoya andũ acio angĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na ũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ rĩrĩa ũingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash ũtwarane na namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 20 nginya ciringi 1000 kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na kuma na ngiri 5 waigĩra gĩbaũ nĩcio nĩ ciringi 100 star 675 hash maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo hakimu arĩ wa gathirwa wĩ mwega nĩ ndakuona na wanjĩra kũgĩrĩria mhesh ũgwĩtwo Honorable Caesar Kati Safi alright asanti sana andũ acio angĩ meha rĩu kĩarwo gũthiĩte kũrora kana matunda-inĩ macio twareherwo hena pomegranate aya nĩ ndakĩigua reke mũgeni ũcio aingĩre mũndũ gwĩtwo mhesh aya thank you so very much tũthiĩte oro wega na nĩ tabarĩra ya njanjo nĩ ndona andũ nĩ maingĩra aya Muhesh nĩ nderwo kũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Kenton ũrĩa wendagia nyama your cousin ndi kana nĩ cousin kana nĩ nephew tondũ agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta rĩrĩ mama agĩrĩirwo nĩ kũnjĩta nko mwĩre atũthererie ona ndĩna ngeithi nyingĩ mũno ndĩrarĩ Naikuru na ndĩrahirwo ngeithi nĩ andũ a Naikuru nginya macambĩki maitũ maingĩ mũno nĩ twĩna na andũ twacemanirie nao a kanitha wa Disciple ndageithĩka mũno na ngĩmera ona nĩ tũrĩ your sister ũmwe wa kanitha ĩyo twendete mũno na ndahirwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ etagwo Wanyũike wa Mbeura na mũndũ ũyũ tũ Njihia mũthuri wĩtagwo Njihia wa Sako akoragwo harĩa Rubis Mĩrĩmani London na andũ aingĩ nginya Munge na Mũthee Kagima nĩguo na njĩra kũgeithie nĩ atũgeithia thank you rĩu rĩ ũraini ũrona ihana atĩa na hau haya no kota gwĩka atĩ kĩrĩa tũgĩthiĩ na mbere twaima haha rĩ ũndehere mwanake ũrĩa wa wĩra tũrore kana nĩ tũkũmuonera wĩra kana karĩa kahũka no karirikana kana karĩa gaitũ na mwanake ũrĩa na mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Hirarĩ nĩ anjĩrĩte ahota kũhe mwanake ũcio wĩra ona reke ũke ikare haha ũyũ akĩrĩkia rĩ tũthiĩ na mbere wĩ mwega my sister ũhoro waku we wĩtagwo Grace Nyagũthiĩ kuma kũ gwitũ nĩ Wangige no njikaraga Ndĩia Grace Nyagũthiĩ kuma Wangige nĩ kurĩte mũno Ngai akĩrĩ mwega ndona mbura ĩno ta yurĩte wega gũkĩra ya last year alright rĩu rĩ nũ ũrĩte na ndĩrona nginya wĩna mbica na mũcurũririe o ũguo kana mbica nũ ũrĩte nĩ ũcio mũnene mũirĩtu ũcio rĩu nĩwe tata alright na mbica ĩno nĩ ya 1964 mweri 13 August na yandĩkĩtwo yahũrĩtwo nĩ Tropex Studio Nairobi mũthoni ũguo nĩguo mbica ciakoragwo tene mwena charo wĩrorere mbica ciakoragwo ihana ũguo gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ ũĩ ciahũragwo ũguo na nginya ikandĩkwo date 1964
na gwikira iratu it was a luxury na nikio na kana gaka ke maguru matheri gwikira iratu ndwari na eno ni Nairobi karehetwo Nairobi twathia maguru matheri ta mahiu uguo na tutiare uhoro munene na uria urite ni uyu tata wao egwitwo Nyongai all right ka are na roots cia Maathai njigua gwitå ko o Maathai-inä rä u tamenyaga all right rä u tata wanyu rä orire rĩ na ũyũ marũgamanĩte nake nũ nĩ mũrũ wa nyina etagwo Thuo na nĩ agĩkuĩte Thuo gaka nako ke haha thĩ nũ nako kau nĩ ka baba mũnyinyi o brother yao right rĩu rĩ your auntie rĩ ũyũ gwĩtwo Nyongai rĩ maciaranĩirwo na mamu wanyu nĩ baba maciaranĩirwo na baba wanyu orire rĩ orire mami akĩnjĩra atĩ arĩ na nda ya my sister ũrĩa wĩ mbere yakwa koguo nĩ 1972 orĩire ku orĩire o Wangigĩ hĩndĩ kwarĩ thenema ici cia watoto kaeni chini nĩ ngũciririkana nĩ kwarĩ na factual film na ĩngĩ yetagwo Tazama rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩthire rĩ ndagĩcokire thinema kayathiĩte wiki na yaciathiagwo rĩngĩ okorwo nĩ mũirĩtu magathiĩ na imwana ciao rĩu hau nĩho arigaga kana athire na andũ aya thinema nĩguo athire nao aya monanagia thinema athire nao na rĩu aya marĩ Agĩkũyũ kana gũtirĩ mũndũ reke njuge gwatuĩkire athire na andũ acio na marĩ a Tanzania tondũ gũtuĩkaga athire mwena wa Tanzania tondũ thutha ũcio rĩ kĩndũ tuo hau rĩ hena andũ mathire Tanzania na magĩthiĩ magĩcemania nake macemania nake rĩ akĩmera atĩ akĩmonia kũrĩa ikaraga no ũmĩke atĩ yothe rĩu ũcoke crop kĩrĩa akĩmonia kũrĩa agĩikaraga rĩu andũ acio nĩ magĩũkire gũkũ mũciĩ ũrĩa warĩ kĩhinganda kĩao rĩ agĩũka akĩrwo Nyongai nĩoneka mwena wa Tanzania nĩ makĩoire magũrũ magĩthiĩ nginya Tanzania no makorire nĩ athamĩte all right tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtumia kana mũirĩtu wetagwo Nyongai 1972 tondũ haha mbica ĩno ndona ena kĩndũ 17 nĩtiguo koguo thaa ici no akorwo ena mĩaka mĩingĩ we mutumia wetagwo Nyongai na mathire na andũ a thinema na andũ a thinema hĩndĩ ĩyo nĩ mainamĩirio mũno tondũ mũthoni gũtiarĩ television gũtiarĩ TV na TV yonagwo twathiaga kũmĩona kũrĩa camba-inĩ cia kahũa gwetagwo gwa Gakai ithuĩ tũgĩthiĩ kuona mũbira kwa mũthũngũ wetagwo Gakai arĩ mũthũngũ ndiũ nĩ kana wa kuma Ngeretha rĩu Gakai etagwo Gakai tondũ arĩ na ikai arĩ na tũmakai neighbor ya mũthũngũ ũcio etagwo Wandamũkũ arĩ na nda nene nĩkĩo etagwo Wandamũkũ haya mwena ũrĩa ũngĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ kwarĩ mũthũngũ wetagwo Ndinathore rĩu mũndũ etagwo kũringana na ũrĩa kĩ ahana rĩrĩa ndoririe gwatuĩkaga nĩ ahana mũcaina na gũkũ thutha rĩu nĩkĩo agĩtagwo kĩ etagwo guo in fact ona rĩu we nĩwe ũrona tarĩ ũndũ mũnene tũiguaga twathiĩ kahũa kwa mũndũ gwĩtwo Ndinathore rĩu TV citiarĩ nyingĩ kũu nĩkuo twathiaga kwĩrorera mũbira koguo andũ a thinema no nginya makorwo nĩ monanagia me superstars koguo nĩ mangĩathire na mũirĩtu na athiĩ biũ na nĩ onania nĩ mũirĩtu warĩ na ithuĩ no twatwaragwo nĩ baba tũkone rĩu ndenda wĩke ũguo warĩrie Nyangai Maina warĩ muru nĩ ndakuona na he mwanake wĩ haha ngũmũrehe oro rĩu mwanake thiĩ ũikare oro harĩa no in the meantime nyambe ngũririkanie ngĩcokereria tũroka kũheana ing'otore thĩinĩ wa paybill number no tũkorwo twĩna ĩni paybill number 694848 account name nyandĩkĩra Ndemwa K paybill number 694848 account name Ndemwa K amount kĩraigana rĩmwe tũroka rĩu gũkuona kado na mbeca all right nyina wĩtagwo nyina wao nyina wa ng'endo ndera warĩrie your auntie Nyongai rĩu we hĩndĩ ona nĩ warĩ mũciare
asa 1972 ndwari muciare asa okay ndenda waririe nyongai umwire kwa kware wa ngigi na umuririkanie brother yake ni baba wanyu etagwo atia etagwo Njoroge umwire nyongai sister ya Njoroge kuma guku wa ngigi niwe turetha waigua mugambo uyu airia manyare ni gukuonia ta mariria nyongai jarie na Githweri wa shangazi. Mimi naongea hapa nikiwa Kameme TV. Najua kweli sikufahamu kweli, lakini wewe ukisikia hii sauti yangu, mimi ni mtoto wa ndugu yako Njoroge. Ndio kwa maana nimekuja hapa ili tuweze kupatana na wewe. Ni kwa muda tu tulikukosa na hadi wa leo hatujawahi kukuona. Tumekutafuta sana, lakini ndipo tumekuja hapa kwa stesheni ya Kameme ili tuweze kupatana na wewe. Na tunakugojea na tunakupenda mahali ulipo, pengine watoto wako wote tunawatarajia mahali ulipo. Asante. Wakiaria Githweri kiega biũ ndonaria kĩrĩa kĩaragio malikuja makaenda no wa Ngigi na Nairobi ni ũndũ ũmwe koguo wĩra nĩ twawanjia na nĩ njũĩ nĩ tũkuona your aunt gĩtũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega gũthiĩ ũngeithĩria andũ no kĩrĩa wa Ngigi na mbica nĩ ũgũneyo mbica nĩ ngwenda harũrũkio thĩinĩ wa Kameme TV screen nĩguo Auntie Nyongai agiuke tene andũ arĩa mahahithagia andũ mũno nĩ andũ acio thinema matereba rĩu ahũra rethi ndereba arĩ mũndũ mũnene mũno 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 mũndũ mũgwĩtwo Msoo ndereba arĩ mũndũ mũnene mũno rĩu thaa ici nĩ arĩkũ mahahithagia andũ rĩu nĩ mahahithagia andũ rĩu ate ma MCA na ma MP na ma MC na businessmen ni ũndũ wa kahiũ ni ũndũ wa ing'ota rĩtiguo mũno mũno andũ rĩu na maroraga mbia ati nĩ kũigua atĩ anga wiki ati na video aini rĩu ngwĩciria we ũhahithagio na ini alright na nĩ ũkiuga tene andũ arĩa mahahithagia andũ no ngaringĩria mũndũ ũcio ũcoke ũnjĩre no wagũticaga mũno wĩ mũirĩtu nĩ mũndũ waruta wĩra ũrĩkũ we waticagwo nĩ mũndũ waruta wĩra ũrĩkũ na mũndũ wĩkĩte Nairobi na matereba gĩtiguo ahũra rethi na mwarimũ na mandagĩtarĩ gĩtiguo mũndũ wa mbere ũkũhenia no ngari arĩ mũthemba ũrĩkũ gĩthĩ akĩigua alright na rĩu thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte magĩcenjagia tondũ rĩu ndereba gũtirĩ mũndũ atarĩ ndereba nginya no ngari we mwenyewe nĩ ndereba rĩu mwanake ũndĩrenda mwanake wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku mwega biũ kamũira tũcokete mwena ũrĩa ndĩrenda rĩu ngĩcokereria ndĩrenda kũhũrĩra andũ ningĩ erĩ thimũ makorwo mena ing'otore ciao mũndũ gwĩtwo Josephine Mwai oya thimũ ciake haya mũndũ gwĩtwo Lucas Kagere bonus ciaku cia 50,000 mũndũ gwĩtwo Andrew Mugo mũndũ gwĩtwo Jane Mukami mũndũ gwĩtwo Phyllis Wagio onawe bonus ciaku cia 50,000 nĩ cingĩrĩte mũndũ areka atĩa ũrĩa yandĩkithie na ciringi 100 he 69,48,48 just imagine 69,48,48 350,000 Kenya shillings mũtũrĩre waku ũcenji thĩinĩ mwena ũrĩa rĩu mwanake ũyũ nĩ ũrĩa twĩrĩga kũnyitithania na nyina mũndũ gwĩtwo Chano mwanake ũyũ twamũnyitithanirie na nyina mũndũ gwĩtwo Atieno mamu wanyu wĩtagwo Jane Akinyi na mwanake ũyũ nĩ akoretwo mwanake ũthĩnĩkĩte maita maingĩ na no akĩũrire mũciĩ makĩingatwo mwanake no nyende tũmũnyitĩrĩre agakĩrũgamia mũciĩ wao
agikorwo he mundu ugutuhe wira ni ndona mundu ugwitwo Mwangi wa Hirare ni anjira nguhe namba yaku wa forward travelers wira uria ukuoneka niguo kuruta aya mundu ugwitwo Njagi wa kuria FEM security department nenda kuona message yako imefika. Asante sana ndugu yangu. Wira uria kuoneka turute ndira wareria andu meha umere atiri mundu wina kawira niguo hota kunyitirira nginya twana twaku natuguo eni mumiatu ni aracokire mumiatu ni mutumia wena niki aza ndacokete no ni gucoka mwisho uyu ndirenda mutumia ucio agicoka ri akore we igireire handu we handu maka reke ngikwire mundurume ahota kwaria ni tondu wa gibeti gicawa mundurume nginya atari kindu nginya mai no nginya athie tahirie ma kunyua nikio ndirenda wira to ndingiuga ati ndegeme icio ciake ati tondu we wira ndenda wariria andu hau uguo mere atiriri wi njitagwo ng'ania wang'ania na riu ri ndanyitithanio na mami witu no riu ri mere ndoikaire wega na no wende wira ndenda mundu wina kawira kwe na munyandikire okay hamari tu njitagwo Dickson Kimani nituriga kunyitithanio na my mom guku na ngikena muno no riu ni ngoretwo itari na wira handu riu no hoe mundu wa wendi mwega ahe wira wothe ni ndiracagura ni ndiri kothi tondu hindi ingi ekire kothi niguo baba nake ahurukire namba yaku no tuheane 0740 0740 43 85 92 na nigwenda gutheria ati ni mutumia aretha aretha wira koguo ko wina njira ingire ketwambe umuhurire aiko ni wira winaguo no muhe wira please ndituguo niguo o wira wothe ungiteithika githeti wega niguo ngukena mwanake retha wira 0740 438592 thimu wi haria urienda uthio wa thimu toni ukwande na no nyendio mwandikire message aiko wina wira winaguo either nikawo skani ku wira na nigucoka ngwandikire namba ya mundu ugwitwo Mwangi wa Hirare muthie mwarie nake Mwangi wa Hirare ni njui ni urajigua Mwangi wa forward travelers ngunengere umuhurire ro riu mundu ni guthia ugageria niguo na ndukaire nituguo aya okay ino ni guthie uhurire na hau na mundu ungi wina namba yako ungikorwo wina wira ngenda kumuhe no njaririe ndero thonge mwena uria ngutigirira rona wira thank you aya coka mwena uria riu ri ni gucoka unjeterere tondu githere ni ndirakuhe tigiti wa gucoka sawa alright maitu coka riu ikarira ha mwene uhoro ni uriku nebe muretha u ikara hau ni gubagwo ugu ni gwa njanjo mundu ucio no nyende one kawira urugwitwo Pastor Muriithi wa the Church kuria Umoja 3 asanti ungeithirie mzizi wa waru aya mundu gwitwo your brother happy 10th anniversary ni undu thiini wa priesthood Father Haman Wanyoike ucio ni brother ya Haki mwale wa Gathirwa we waregire gutuika sister niki ndungituika weabo ni wageire mundu haya all the best gwetaka kuga atirire muso mwanake ucio angigia kanyamu ri ni wega tondu mundu ena kanyamu na akorwo hega koguo ni ekuona riri ni ekuona kanyamu haya we ndukagwe maitu ni kana kuharuka mucoka boga ikarira gitikiria rucini woka niguo karora kana ukigeithi kugeithia mundu aya ndenda riu mundu ugwitwo haya riu ndenda we gubanga narua thiini wa kihitahitano giki kia ing'otore
Rĩu tũtigĩtie andũ mũgwanja na nĩ wewe ũmwe wao. Rĩu ndĩrenda wewe hike. Paybill number nĩ 694848. Account name nyandĩkĩra ndemwa K 694848. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha account number, ha paybill number 694848. Account name nyandĩkĩra ndemwa K, amount wĩkĩra 100. Ngĩcokereria nĩrenda gũka kũhũrĩra andũ angĩ maigana ũna. Asante sana. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Hira rĩ wa njĩra nengere mwanake ũcio 100. Oke oro rĩu. Aya, thank you. Rĩu rĩ maitũ, wĩ mwega? Nĩ kwega. We wĩtagwo? Wĩtagwo Alice wa Njirũ Musa. Alice wa Njirũ Macharia. Musai. Kuma ku? Kuma Kagui. Kagui ĩno ya Gĩthũngũri? Okay. Kũu nĩ kurĩte wega biũ? Nĩ kurĩte. Na macani? Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone nĩguo twaranĩrie wega. Kuma Gĩthũngũri, Kagui, nĩtiguo? Mũno ũrĩte wanyu? Nĩ mami wa mũthuri wakwa. Ũyũ mwĩnake nũũ? Nĩ mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu wa Njirũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Atĩ mũka gwetha ũ? Tũka gwetha cũcũ ũrĩa rĩu niĩ nduĩtwo. Kwao nĩ kũ? Kwao kweragwo kwarĩ Moro. Baba wanyu ekũ? Baba witũ ndarĩ ho. Ahurũkire tene? Ahurũkire 2012. 2012? Ndamwĩrĩte kwao nĩ kũ? Ndatwĩrĩte kũrĩa aimĩte tondũ areretwo nĩ cũcũ wao. Cũcũ ũcio tũretha? Aca, areretwo rĩu nĩ ũrĩa aingĩte maitũ. Cũcũ ũcio wao rĩ? Ũcio wamũrerete rĩ? Nĩwe mũciarĩte? Aca. Aca. Wa mũthuri wa baba wao. Atĩ? Cũcũ ũcio warerire baba witũ rĩ, rĩu ũrĩa aingĩte maitũ rĩ, nĩwe waciarĩte ũrĩa aingĩtire guka. Baba wao rĩu. Ndora. Nora, sorry, kengwire guthiete uguo uria turetha ri okire akihika kwa family yetagwo family ya Muitaime kana kwa Musai. Na riu ahika kuu ri ciana cie nini ri akiura ni ndanyita koguo akiura agitiga riu agithie riu na ciana athie riu na baba itu niwe wari munini to ciana ici igiri ciake nacio ni ciathire cigikua riu e munini ri magithie na baba wanyu magithie na baba witũ agicoka agithie cũcũ ũcio agithie agikua baba witũ e munini ri andu ao makimũrehe kwao kuria riu mamu wao ahikite ndiko kuu kwa mbari ya Musai wa Muitaime riu nake riu baba witũ akererwo ni uria angetire cũcũ riu weri muretha riu turetha riu cũcũ ũcio wathire agĩkwetagwo Njeri ũcio agĩkua riu turetha rĩrĩ turetha family iyo family iyo ya mutumia wetagwo rĩrĩ mutumia wetagwo Njeri ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ Mary Njeri etagwo Mary Njeri Mary Njeri wa mumenya rĩu nĩwe warĩ nyina wa mũthuri waku rĩu athie agĩkwĩra na kũu agĩthie agĩkua family ya Njeri Mary Njeri wa mumenya alright na nĩ akuma kũndũ gwĩtagwo atĩa maya Moro Alusabet Moro Alusabet andũ a Moro tambai mwamba mũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Alusabet ndũgakorwo rĩngĩ nĩ marĩtwa macio nĩ makorwo me maritũ rĩu rĩ andũ a Moro njĩrai kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Alusabet nĩ mekũnjĩra oro rĩu rĩ koguo tũretha andũ acio rĩu nĩ mũĩ mũndũ wa wona ũmwe marĩtwa mao ũmwe mama rĩu tũngĩta mama wĩtagwo Ndung'u brother yake etagwo Ndung'u tũtiũĩ ũngĩ o ũcio tu alright ketwarie na andũ aya nĩ kũrĩ mwana wanyu mutumia wetagwo Mary Njeri wa mumenya agĩũka akĩhika kũndũ gwĩtagwo atĩa agĩũka akĩhika kũndũ gwĩtagwo Kagui ahika Kagui kwa mbere ya Musai wa Muitaime kwa mbere ya Musai
ahika nĩ acokire ũrĩa andũ makĩhĩtanagia akiũra ora rĩ na nĩ agĩthire na kana gaka nĩko getagwo atĩa? Getagwo Peter Muchai. Peter Muchai. Nĩwe mũthuri waku? Muchai. Athi na Peter Muchai rĩ nĩ akuire. Muchai nĩ acokire agĩcokio kwa andũ ao gũkũ Kagui. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha famĩlĩ ĩyo kũrĩa Njeri oimĩte Mĩrĩ Njeri wa Mũmenya. Mũmenya nĩwe warĩ baba wao? Koguo nĩ mbarĩ ya Mũmenya kũrĩa Moro na nĩ marĩ na mũndũ wĩtagwo Ndung'u. Na rĩu ngona atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Koimbũri rĩ Mheshimiwa Koimbũri nĩ etagwo Ndung'u? Sister yake rĩ Jeni Mũmenya mũthuri wake nĩ wĩtagwo Mũmenya nake Ndung'u nĩ baba wa Koimbũri. Mheshimiwa Koimbũri nĩ akĩũra. Koguo andũ a kũrĩa Moro nĩ inyuĩ tũretha mbarĩ ya Mũmenya agĩkorwo nĩ mũranjigua na nĩ rĩu Mũmenya nĩ aciarĩte Njeri na agaciara Ndung'u na Njeri nĩwe wahikĩte kũrĩa Gĩthũngũri Kagui na agĩciara kana getagwo Muchai kũrĩa kwa mbarĩ ya Muchai. Nĩ inyuĩ tũretha famĩlĩ ĩyo kũrĩa Moro nĩtiguo? Rĩu mũmethaga nĩkĩ? Methaga nĩ tondũ he my sister ũrĩa twĩtwo Wambui. Rĩu nĩwe watwĩtwo sister ya my dad, nĩwe watwĩtwo cũcũ ũcio waroraga baba. Nyana cukuru nĩ ararwarĩte akagũrũka akanji kwaria ndeto icio rĩu. Kambia kwanjia ndeto icio. Koguo mũirĩtu wĩtagwo Teta Wambui? Teresia Wambui. Teresia Wambui. Koguo Teresia Wambui rĩ marĩ a nyina ũmwe nao ũrĩ atwĩtwo ũũ? Atwĩtwo sister ya baba itu. Okay. Nĩ ndanyita. Koguo mũtumia ũyũ nĩ arĩ na ciana ingĩ? Nĩ arĩ na ciana ingĩ no nĩ ciakuĩte. Okay, nĩ ndakĩnyita. Koguo famĩlĩ ya kũrĩa Moro Mũmenya ya Mũmenya kũrĩa Njeri oimĩte Mĩrĩ Njeri no twende ciana ici kana famĩlĩ ĩno muonane tondũ he maũndũ maigana ona mekwendwo meke atĩa maranĩrio. Githĩ ti hega? Ndeto ĩyo ndakĩmĩtwarithia wega ona mũtiko nĩ ndĩrĩ kwaria tondũ ndona nĩ mũgũtukania ndeto na ũhoro. Nĩ ndamenyita wega rĩu na andũ aya nĩ tũkũmona na tũtirĩ na ndururu tũkũmũrĩhia. Koguo Muchai nĩwe warĩ mũthuri waku? Nĩwe warĩ mũthuri wakwa. Atikĩrĩ thĩna. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũngeithanĩrie kũrĩa Kagui. No mũratua macani? No tũratua. Na mbura nĩ yurĩte wega? Nĩ yurĩte. Thank you. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagio na ndururu koguo nĩ nyendaga gũtheria tondũ andũ konimeni nĩ aingĩ mũno. All right. Mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ Mau Summit. Ũkuĩte ndũ? Ũkuĩte atĩa? Arsabet. All right. Nĩ ndarũngwo nderwo nĩ Mau Summit na no wega. Koguo andũ a kũrĩa Moro Mau Summit nĩ kũrĩ famĩlĩ ĩtagwo ya Mũmenya kũrĩa Mĩrĩ Njeri oimĩte na nĩ kwarĩ Mĩrĩ Njeri nĩ na brother etagwo Ndung'u nĩ inyuĩ ndĩretha. Na marĩ Akũrinũ. Na mwarĩ Akũrinũ. Akũrinũ tha moima kũhuma koimĩte Moro. Thank you so much. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Kagui. Haya wĩra nĩ twawanjia. Rĩu rĩ nĩ ndĩrenda no ngari no ũyũ? Nĩ karĩa gakĩrĩa? Nĩ kana karĩa rĩrĩ. He mũtumia twarehete hũka. Nĩ ndĩramũririkana. Kana gaka. Na kana gaka rĩ, kana gaka tũtirĩ tuona andũ ao. Mĩtiguo? Tũtirĩ tuona andũ ao angĩkorwo kana gaka nĩ mũkoĩ. Rĩtwa rĩako original rĩarĩ kĩ? Ndakwetaga kanini. All right, kana gaka gatigirwo thĩinĩ wa street cia Nairobi ngeririkana. Na kana gaka tũtirĩ tuona andũ ao. Na kana gaka rĩ koirwo nĩ mũtumia hũka na rĩu nĩ tũkwenda gũkarĩhĩra thukuru. Ke grade kĩ? No ngari. Nĩwe njĩra reke gatige kwari. Ke grade kĩ? 4. Ke grade 4. Acharoka mwena ũyũ tu ndũkamake. Ke grade 4. Kana gaka rĩ no nyende tũkanyitĩrĩre maũndũ maigana ona na kamũiria tuonete andũ ao. No namba ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩ 0729 414 310 0729 414 310 0729 414 310. Twĩna twana o tũigana ona rĩu gaka na kangĩ no nyende tũnyitĩrĩre kana gaka karũgamĩirie tũngĩ tũigana ona tũratwĩ moko-inĩ maitũ koguo
tukuhuthira namba 0729414310 tara no nyende gatigitwo ge kanini tara no nyende onani kana kau agikorwo he mundu atigire kana o guku street-ini cia Nairobi no nyende agikorwo ni kanyu please njira no riu ritwa riakwa riari ririku kana kari kanini riu gatuikaine ritwa riake original riari mwena uriku gatigirwo bus station gakio ni mutumia hu kana riu ri no twende gugo support to ni gathomaga wakamwiria tuonete andu ao riu maana maundu maria macoka magatukora no Ngai ni atutaithagia nie nawe ndiye kana ni unengerire njenga kindu gigwitwo kiria ka video karia alright no wega no mutumia ura twiriga gukorwo haha uguo uria wakuria kigio ni mwarutire mabati manyu na misumari na thimiti nyumba ni kurika ona gwicirio mothe ni kurika nyumba ni irarikire Ngai amurathime na mwike wega ni irarikire na riu mutumia ucio at least ndegucoka gukoma nja Ngai toro murathima na mwike wega gaka ni kaitu gateithia 0729440310 kwitagwo nyina wa mbui kana pastor Jean akoragwo pastor wa andu aria tumetaga atia gwika ati acio akunyua akoragwo kuria witeithie Ngai amurathime nacio mabundi ma nyacafa koguo ni tukamurehera mbica complete muthenya wa Saturday tondu nyumba ni ndiku na hario maundu maigana na nyingi ndenda twike haya nungarire nyumira no uyu niguo riu undehere mu vaite ndeti hega alright tuthiete oro wega ino ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega na mundu gwitwo kiboi message ni ndimitangathire ro tane gwisia ndogo ukirite no we ukagira tene muno haya mundu urajira wa kanyi urajira gucokerere paybill number ria turahuthira ni 6948 account name andika mwake riu ndirenda ugerie mundu gwitwo Jacqueline Ngotho we 350 congratulations mundu gwitwo Mary Mukenyi congratulations mundu gwitwo Peter Wangoto congratulations we besa ciaku inyi muri ahotania 350,000 Kenya shillings ndegade hera mundu ucio ungi aya aketoigwa mundu gwitwo Kanyi alright Kanyi hello Kanyi wi mwega ni kwega muno uhoro waku ti mundu ni riu ndakuhurira thimu njitagwo Maninyari ai ni Maninyari riu ri wa Kameme horero gutire Maninyari ingi riu ri ni ndakuhurira gukwira congratulations just imagine atike congratulations ni undu wa haria gwikirite mbeca ciaku igana thiini wa 6948 ukwenda gwika tena beci gwenda kongerera gwika ngari ndiraguraga pickup kuana pickup riu na ni karari gathuku injinie riu ndirarigite riu gwira na ni ndugametie ndoire mucie ma injini ya pickup kau githiri ndigukorwo nekinyetie igana kandikinyetie Ngai we cia gukena atia ni ga pickup kuagira mwena uriku ndi mwena wa ndonyo njeru alright riu ri gakari kagire Saturday ni ndenda gugandumira gabica gakari kau gagithii umano nginya ingituba alright na ukugura injini ku gwetie Nairobi kuria twitagia aya sawa alright congratulations kwa 350,000 350 thank you aya wena ndenda wibange oro riu thiini wa 6948 ona tugukwamure haria ukwamite my brother jambo waite murume ukuga no kuga haya riu ri horero oro uguo tondu ni njui leo lazima unifunze Kimeru sindio mimi hata ni mrembo
Saa Kiembo kabisa. Hiyo utanifunza, lakini hiyo inaingia nanga tu na Kikuyu, si ndio? Aya, thini wacheza sita urahura star 675 hash ororeu draw ireko ororeu hau star 675 hash ugekira namba ciaku cia munyaka gatagati ga ithathatu kemwe nginya ithathatu wacoka haria ha maundu wikire gatagati ga 20 nginya 1000 hura star 675 hash maundu maku maikare mechonjo ororeu neure. Yes, tuko na ndugu yetu hapa. Wewe unaitwa nani? Gabriel nani? Muturi Njero. Gabriel Muturi Njero. Kuma Embu. Embu hado hetagwo atia? Muraru. Haya, sasa Embu nishaikuja Embu town, nikaenda pale panaitwa ile hoteli inaitwa, kuna hoteli kubwa sana inaitwa Wilton. Iko hapo, alafu nikaenda hivyo nikaenda Runyeges. Sasa nikapiga U-turn nikarudi. Na niliona lakini nilikuwa nimekuja saa zile kulikuwa na jua sana, lakini kumenyesha na nikaona miraa ilikuwa affected. Na saa hizi kuko aje? Sasa kwa sawa imemea. Nataka ukaribie na uongee kwa sauti. Imemea. Imemea. Ilikuwa imewa affect sana hiyo jua. Sana. Wewe unafanyanga kazi gani? Hiyo ya miraa. Miraa. Miraa wewe unasafirisha ama unafanya nini? Unafanya nini? Nanunua napeleka huko Mrorongo. Unapeleka Mrorongo. Sasa wewe unanunua unapeleka. Kilo moja ni how much? Sasa iko chini tu inatoka tuseme 300 tu. 300. Na andu akahua kanyu mwendagiria atia muguraga atia kaima agasilingi agakirwe mama goragirwa kana 10 dio ni atia. Anyway niwe ukomenya ule gweka na information hiyo. Haya. Teule. Na saa zile sasa iko bei mzuri. Inatoka tu 12. Inatoka 1200 kilo. Mwadhani. Okay. Na inaweza mea mahali popote. Kila pahali tu ni maji tu. Ni maji tu. Alright. Wewe unaendeshaga hizo gari? Nabebangwa. Unabebangwa. Kwa hii kiti ingine. Unakuanga na dereva. Wewe ndio unaendanga ukiweka karatasi pale kwa barabara. Na nikuulize, mkiweka hiyo karatasi juu nyinyi msemamangi, pesa mnatumiwa aje? Unatumiwa tu na customer wako, unajua unakuanga na customer mnaongea. So na majina unakuwa umeandika. Mimi microphone unaona hii sawa. Nataka ufanye hivi. Ukaribie. Ukaribie na kitu. Sasa wewe mnaweka hizo makaratasi lakini mnajuanga ni nani mnaekea? Na hizo pro box zinakuanga na turbo ama ni injini ya kawaida? Ni kuendesha tu. Haina nini turbo? Ni kuendesha tu. Ni manual ama ni automatic? Zote, kuna manual, kuna automatic. Okay. Wewe unajua kuendesha hizo gari? Kwa hivyo kutoka Embu mpaka huku mnafikanga na masaa mangapi? Tuseme tu 1 hour. 1 hour. Na negothie few. Ni kabisa. Sasa nikuulize, wewe ulizaliwa mwaka gani? Nilizaliwa 1998. 1998. Na wazazi wako? Unaitwa nani? Baba anaitwa? Anaitwa Steven Njero Gongi. Jero? Gongi. Jero Gongi. Na mamu? Anaitangwa Jenjeri. Okay. Mara ya mwisho kumuona? Mimi sijaimuona. Hujaimuona? Ni kuangalia kama ni nini? Sasa sijuangi. Au juangi? Na kuna wewe uko nyumbani, kuna watoto wengine mlizaliwa na wao ama ulizaliwa peke yako? Kwa mama tu. Kwa mama ni mimi peke yangu. Ni wewe peke yako? Mimi najua yani mimi. Na hii ni nini? Ni picha tu ya mama. Hebu nione. Naweza nikaiona tu. Na sasa wewe unatamaningi kujua mama ama kujua watu wenu? Kabisa, naweza taka tu kuona. Na Jerry alikuwa ametoka wapi? Nasikianga alikuwa ametoka Nyeri. Nyeri. Huyu sasa kwa hapa hivi ndio mama. Baba ni nani hapa? Huyu ako hapa kando. Huyu. Huyu Alright. Haya, hii ni nyingine. Haya, ndio huyu. Baba, si ndio? Unaona sasa, na huyu nani? Mimi sijui. Na huyu ni mama. Hizi picha ni za 1998. Wewe ulikuwa umezaliwa kweli?
Sasa ni picha tu nilipata nikaambia huyo ni mama. Lakini 98 wewe ulikuwa umezaliwa kweli? Nilizaliwa 98 hiyo mwaka. Hiyo mwaka. Alright. Dadi yuko aje ama yuko wapi? Tunafanya kazi moja tu huko. Yeye lakini yeye haletangi. Anapelekanga kila mtu anakuanga na gari yake, kuna gari yake kupeleka, mimi naendanga na nyingine kando. Lakini sasa mirani ya nani? Ni yake ama ni ya? Unajua kwa soko ni vile tunanunuanga tu. Mnanunua kwa mashamba afu mnauza. Huyu ni nani kwako? Huyu ni wife. Ni wife. Haya, sawa. Wife ya Muturi? Yes. Habari ya wewe? Mzuri. Wewe unaitwa nani? Margaret Wanjiku. Kumaku? Kirinyaga. Kuma Kirinyaga. Leo mundu uyu waku ni mwagiciarire kana? Aca. No mwijira-ini iyo? Iyo tiguo? Ona mutiahikanitie tene? No mwaka uyu kana last year? Kuma 2020. Kuma 2020? Aya, sawa. Riu ri mundu gwitwo Muturi. Muturi no nyende gucaria andu anyu, pengine kuna anko naona ambaye sasa ni sister ya Jerry, your mom, auntie, lakini unajua sasa anko ni very important pia hata kwa Waembo, hata kwa Wakikuyu, you know, we share the same customs, you know. Na wewe unajua umuhimu ya anko, si ndio? Wewe unaelewa hiyo maneno. Kwa hivyo na ndio tumekuja hapa tujue sasa watu wako aje, mam, kama yuko, kama ulikuwa na sister ama shosho, you know, kule Nyeri ni wapi, si ndio? Alright, Nyeri ulikuwa unasikia ni wapi? Nilisikia. Mimi unajua nilipata information yenye alikuwa la Saturday. Nauliza Nyeri ushaisikia ni wapi? Mimi sijaisikia. Dadi huwa mna discuss hiyo maneno? Hapana. Mama ni mtu kivyake? Hatujawahi discuss. Dadi alioa? Ameoa. Na kuna siblings wengine? Sawa. Sasa the reason as to why nimekuita, nilikuwa nataka tujue ukweli ya hiyo mambo. But in the meantime nataka utoke tu hapo na kuja. Utatoka tu hapo mudhani. Nimeria mudhuri huyo. Umeniletea mera. Ni mera ama ni muguka? Ni mera. Yo muguka yani. Lakini mimi huwa situmii. Sasa ile kitu ungeniletea gekwa. Na miaka nini nyingine inakuwa huko? Ngwashi. Tutajipanga. Mudhani ambao umenayo ni undu wa maundu meri matatu umanake niguo ndeherwo mutumia ucio ungi. Eno nĩ tabarĩra ya njanjo thi mbere yao. Eno nĩ tabarĩra ya njanjo na tuthiĩte oro wega, na Ngai witũ no aratuĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũtigĩtie oro ndagĩka 10 na ndenda we gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 694848. Rĩu mũndũ gwĩtwo Beth Wangui, mũndũ gwĩtwo Douglas Mwaniki, na mũndũ gwĩtwo Joyfrey Kamau, acio othe rĩu nĩ mahinga 350,000. Tũtigĩtie rĩu andũ erĩ a ciringi 400,000 koguo ndenda we wĩhĩkange na ihenya thĩinĩ wa 694848. Atĩ ndũ 694848. Paybill number ni 694848. Namba ya Kamuthe Housing area gukunengera roro ni 0701 63 25 11 0701 63 25 11. Na kuria kanitha wa Firstborn kuria Gacii ni kuo kwina ya Archbishop leu muthenya wa umuthi ni kuo ikiri gukungwira ndarikia ni nguthie kuo. Alright, muriega ni wikare hari oguo. Rĩu rĩ my sister we nĩwe wĩtagwo ũũ? Wĩtagwo Irene. Maina warĩ mũru thengiũ nĩ ũndũ wa gũsupport kana kau. Ngeithi ciaku nĩ ndanyita. Rĩu ha marĩtwa we nĩwe wĩtagwo? Irene Wanjiru. Rĩu ona nĩ niĩ tũraria nayo tigana na Muthoni. Muthoni no gũkũrĩa mũtwe agĩgũbanga no nĩ kairĩtu kega. We Muthoni we ndonire nĩ ũhahithagia njenga gũkũ. Rĩu rĩ
Rĩtwa Wanjĩra nĩ Irene Wanjiru. Irene Wanjiru. Wanjeri. Njeri nĩ mamu wanyu? Ĩĩ niĩ njĩtagwo Irene Wanjiru wa Maina. Wa Maina. Haya, mamu wanyu nĩ etagwo? Etagwo Anne Wambui no ndarĩ ho. Sorry, Anne. Nĩ wĩrĩga gũka haha wethaga ũ? Ndethaga mwanake wa my sister. Oh, sorry, your sister. Your sister nĩwe wĩtagwo Njeri. Jenny Njeri. Na njũrie rĩ, Njeri nĩ aciarĩte twana. Kamwe Embu na karĩa kangĩ rĩu nĩko gaka. Wĩ mwega mwanake? Wĩtagwo? Njĩtagwo Albert Maina. Albert Maina. Rĩu Albert Maina rĩ, ũikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũ? Kangoco. Kangoco. Ĩni. Karĩma karĩa kahithagia ngari. Kau. Nĩho horagĩra hau. Nĩho horagĩra. Rĩu wĩkaga atĩa? Tũkũrĩma kũu. Nĩkĩ rĩu mũrarĩma? Kũu tũrĩmĩte spinach na itũngũrũ. Na mbembe nĩ mũhandaga? Nĩ tũhandaga mbembe. Koguo mũtiramenyua na mũtwe mbura? Na nĩ iyũrĩte wega biũ tũkera Ngai nĩ wega. Rĩu atĩ your brother rĩ, etagwo atĩa? Etagwo Gabriel. Gabriel. Andũ acio maikarĩra Gabriel. We nĩwe mũkũrũ kana nĩwe Gabriel? Nĩ niĩ mũkũrũ. Nĩwe mũkũrũ? Atĩ Njeri nĩ kũhurũka ahurũkire? Nĩ mũrĩ brother? Nĩko ya ciana ici? Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanjĩra etagwo Albert. Albert. Rĩu rĩa Gĩkũyũ? Maina. Maina. Rĩu Maina rĩ, we ũiguaga nĩ ũrĩ brother no ndũrĩ wamuona? Na no wende kũmuona? Kata kĩrĩkĩo wĩra wa njanjo ithuĩ tũkĩrutaga na tũkũruta nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩũrĩkia. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njeri witũ rĩ, wĩtagwo nĩ Wambui? Wĩtagwo Wanjiru. Wanjiru rĩ, Njeri wanyu ahurũkire ro gatene? Rĩu ngwenda tũrũgame ngaribangĩragania ciakwa nĩguo twambe tũmenye nĩ atĩa. Rĩu Maina we nĩ wakĩhikanirie? Ndimenyaga kana nĩ koragwo kana nĩ ndĩmenyera ta ndĩ mũhikani ũrĩa rĩngĩ ngona ta tarĩ mũhikani. We nawe kaĩ wakĩhenjwo. Tanengera microphone ĩyo atĩrĩrĩ Maina. Mũnengere microphone no ngario atĩ Maina nengera Maina microphone ĩyo. Atĩ Maina waiga atĩa? Wanjũria ta. Yaha microphone. No we mũhikanu. Atĩ Wanjĩra rĩu wona ta wĩ mũhikanu? Rĩmwe nĩ nyonaga ta ndĩ mũhikanu. O rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩ ngona ta tarĩ mũhikanu. No nĩ gwĩkara mũthenya ũmwe thĩ ndĩciria ũhoro ũcio wega. Tondũ rĩu nĩ ũkoragwo na mũndũ? Nĩ ndĩ mũndũ. Na kana. Mũikaraga nake? Ndarĩ kuo. Nĩ athiĩte rũtha? Nĩ ambĩte gũthiĩ obu. Nĩkĩo ũikaraga? Tarĩ mũhikanu? Tito tarĩ mũhikanu? No kana geku? Ndĩ mũthuri. Kana geku? Kana kena nyina. We nĩ ũrakorwo wĩ comedian? Nĩ ũrakorwo wĩ comedian we? Aca. Aya, nengera kamera ĩno nyambe ndige ndera andũ aya tondũ haha ndeto iria ciĩna mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũyũ nĩ ndeto no ndũkamake no ũrĩkorwo nĩ ũrĩmenya. Alright, rĩu niĩ ngĩcokereria wĩcirie ũhoro ũcio orero hau. Arera tu tũgĩcoka kwĩ ũrĩa kwĩ mũthuri ũrĩa ũtaramenya kana nĩ mũthuri kana nĩ mwanake. We rĩu nawe ndĩrenda ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbia thĩinĩ wa paybill number tũkĩhinga 694848 694848 account name andĩka Mwakei. Aya tũcoke mwena ũrĩa rĩu rĩ niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ndagwĩtĩra. Mwarĩ wa ithe witũ ndĩrenda coke mwena ũyũ kana good andũ acio erĩ makuhanĩrĩria na ũcoke ũguo Maina. Na amba ũrute ngobia maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ brother yaku rĩu ũiguaga ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Gabriel. Gabriel rĩu? Rĩu rĩngĩ ndĩraririkana. Ndũraririkana? Gabriel Muturi. Wamuonete rĩ? Ndindamwona. Reke kanda ĩno ĩyarie nĩ ũraigua wamuonete rĩrĩa mũico? Ndindamwona. Na no wakwĩrĩte nĩ brother?
ngikora we ni ndoi gwikana gacioro kuu na no wende gukamenya urona gugikora takeneta miaka ta igana uguo kindu 24 we wina igana yende na 29 na uhu nake no wende gukamenya no menye kana ni kahikanu gati kahikanu menye no kaweru ka muci no kaweru ka muci muno kwanza na muthimane na mundu ucio ndonekana na he undu muha ta muri uri agitagwo ino jaja wangu ani to kanywa kana kanywa ya gikuyu ya muci kanywa kana Albert Maina kana kanywa riu ri acerere Muturi kwire anene ri kiura maka kamudu kai kana brother yaku no gore wona brother teo no waiguite ni uri brother no waiguite kindu ta kiu mwari mwire riu tibi ucio ndukihagiwa brother ndukimugeithie mundu ndona no waraigire kamundu kanjuri tata taberuka mwana wa your sister tondu ri ayua muge welcome no mamu wao tukimugeithie nani mwanake wikiwa muno nake riu ri we Maina uyu brata muriga ni muhikanu tukigeithie mumi yatu na tata wa riu ndukimwire riu tata ndukiberuka mutumia kairitu gakwa jajo muthi ihana uguo ona ni njui no it's okay my brother ona waigua ritho rita riguitika it's okay gutira makana reima no riega munengere mundu gwitwo Muturi ni njui ni miaka na nuri thakame ni nditu gukira mai ndoi mamu Muturi ni njui thakame ni nditu gukira mai now this is your brother Twirore reciria Muturi ama unataka kuuliza yule Muturi dako umeishi wapi? Sinaishi huko home. Alright. Kalatina. Yone mukumenyana. Nitao kagosho. Alright. Riu ri anake acio ni mekumenyana and it is a blessing gukorwo rucini rwa umuthi ati anake acio ni mamenyana na ni megukiaria at least Muturi I know it is emotional na ni wega ona ni njui ni wiyumagia muno no thakame ni ritu gukira mai uyu ni tata wanyu uyu ni tata wanyu Muturi this is your auntie sister to your mother Manita haya uyu riu I mean nakio ni your brother uyu ni mutumia wa alright ithu tugukinyia hau na tugukiuma nja na haria thutha ni njui Muturi ni twagu surprise Asante ni njui ithu ndwahaho kona muno siko na dhanya ama kuna watu sasa sisi tutaenda tujuliane hapo alright ino tafarira ya jajo ithu tugukinyia hau na mundu gwitwo Jogwa Wachira nake ni akinya niguo tuthome